Uri mwana. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ Mheshimiwa Maina Kamanda. Mheshimiwa Maina Kamanda nĩ aratwĩroreire mũno ira. Na njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndronire wĩna kĩeha kĩnene kĩa na awashimwa nĩ mekũgeria gũtũ explain ĩno. No nĩ atũma njokwo nĩ riri na thayũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, Mike, nĩ ndronire wĩna kĩeha kĩnene kĩa rĩrĩ kĩa ũkĩũria ona rĩu euphoria ĩrĩa ĩroka ni euphoria ya Wamunyoro. So turauma UDA euphoria yarikuo ya kuire na weno ranjiri ati mutitimurano wa Mbwe. By the way, tũreraga ithuĩ mĩaka ĩrĩa twĩ nayo rĩ nĩ tũrĩtĩkagĩrio kwaria thimũ cia Gĩkũyũ. Toti ithuĩ tũrokire na Gĩkũyũ wĩragwo atĩrĩrĩ mutitimurano wa Mbwe ũhaicithagia nginya itarĩ mũrũke. Rĩu rĩ UDA nĩ yagĩũkire igĩkĩrehe iria irĩ naguo na iria itarĩ othe magĩkora naku. Twauma hau euphoria rĩngĩ ĩroka nĩ ya Wamunyoro. Na niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩroragia Waheshimiwa na nĩ njũĩ nĩ tũkwarĩria tu hanini. Kĩũria kĩrĩa ndĩroragia nĩ atĩrĩrĩ, tũgaikara rĩ twĩta bũrũri twĩta andũ tũtige kũthiaga na euphoria yanjirie ya Jubilee ya TNA ĩgĩũka euphoria ya Jubilee kũraingĩra euphoria ya UDA kũroka euphoria nyingĩ rĩu ĩno twĩnayo right now nĩ kwĩthegea ya Wamunyoro. Amenya nĩ mararugũria kĩama na nĩ ararugũria kĩama mũthenya wa Sunday na gaciria gũtũhe so Mheshimiwa nĩ aragĩtũthikĩrĩirie na njĩra ndũkamake tondũ euphoria ĩkoragwo kuo kũndũ guothe. Anjĩra euphoria ĩrarĩ kuo US, euphoria ĩkoragwo kuo nginya Britain, nginya kũrĩa CCM. No auga kĩndũ kĩrĩa kĩa hinya mũno na kĩa goro mũno nĩ kĩama. Rĩu ndagũkinyĩria verbatim. Anjĩra kĩama nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrora tondũ na he example very strong. Anjĩra rora ODM nĩ rĩ euphoria yayo na yũkaga every election. Nginya nyĩmbo cinagwo ciothe unbuogable wake, but ODM still remains strong. No ũrĩa ODM ĩkaga na ndakwe verbatim, ODM ndio yatũgege. ODM yoyaga itugĩ. ODM ĩkĩraga andũ maramenya kũrĩa maratwara kĩama kĩu. Unlike ciama nyingĩ iria cianjagĩrĩrio na mũno Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ kũrikana Mheshimiwa Kamotho akiuga atĩ hĩndĩ ĩyo yao ona ngui ĩngĩekĩrire mũbuto ĩrũgame na kĩama kĩarĩ gĩa kĩanaki. Akiuga ona ngui ĩngĩekĩrire mũbuto kana ndova no ingĩaheo gaceri nĩ mũkũrugũria kĩama Sunday. Mheshimiwa gĩakwanga nĩ kĩrugũrie gĩaku nĩ set. No mũtigetĩkĩre twa mũthaitha na mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ mũtigetĩkĩre o ta ũrĩa Jehova Ngai atũramuoyo kũnengera andũ tigiti andũ mataramenya ũrĩa marenda gwĩkĩra andũ ao. Vet these people, get to know them. Ajei kũmenya kũrĩa kwanyu ũcio tũrenda kũnengera gĩtĩ kĩa MCA ona tũtigathi mũno no ũcio tũkũnengera gĩtĩ kĩa MP no ti ũrĩa woka na mbeca na ti ũrĩa woka na irumi kana arĩa mahũrwo mbica na ti arĩa mathi kũrũrũngana mahũrwo mbica. Ndiũka nĩ hũrĩtwo mbica Bisa niĩ ndingĩkĩhũrwo ona hũrĩtwo nyingĩ mũno nĩ mũkĩonie nginya hĩndĩ ya impeachment ndarĩ wakiri wa Rigathĩ wa Gachagua. Ũguo niĩ ndingĩgĩteng'erera mbica. Please, mũdesist gũkorwo mũkĩoya rejects. Atĩ mũndũ wĩna marũrũ make mwena ũrĩa mũndũ waregirwo nĩ andũ mũndũ rũgamaga kĩgũaga atĩ rĩu cio nĩ ciria mũrenda kuoya oyai itugĩ. People who will make that chama. Ndaroraga ka video ira na ni ngai na spiritual ya Mheshimiwa ahũrĩra ũmũthĩ. Ndaroraga ka video ka Mheshimiwa Rais Suluhu tene ka video ka mĩaka ta 5 ũguo 6 mĩthiru agĩikia kura na rĩu nĩwe president.
no arwa ideals na misimamo ya Chama cha Mapinduzi na andu aria kiama kiu kioyaga andu maramenya kuria maratwara bururi wao mutikoe andu aguthie tu ati tondu nenda guthie kunywa maziwa mala ndo ni muheagwo mala bunge tondu nenda guthie kunywa mala bunge no ndo uyu uria arenda guthie gwikira andu akwao chabawira icio ne ndakinyia ciunagwo rukomo kimenyia kiatia ona twathiathia na ndacokia ngatho na ona ungeithirie muno muthuri ucio Maina wa Kamanda no mwire atiriri ena thiri wako sawa na thiri ucio tugire atiriri athuri aria ituge gikoyo-ini ona omeyumirie kwaria nike bururi wa thukari matigecirie tondu mena indo nimakome na thayo nguhengarika na oro kamwe tondu no ambirie kaundu kau ngurihie kaundu oro kanini maundu mere ndireroreire Goma mass graves DRC Congo na niwega andu matikaragie ta Congo niha ninde kuhe karugano ndarithie Goma no ndakinya kuri ambassador wa Kenya Rwanda akijira ndeto icio ndigwa cia kurehe guku uhaicie ndege no izwe mwanake shokoroka ntukanywa chai safari park ndacoka tutikiti ukinya Goma kuragurio mere ya andu ti ya hiti ka ya nogo ne andu ungirora maundu maria marekeka thiini wa Goma manekeka bururi wa Rwanda close to 1 million people died when you wana shara bururi ucio uguo roho wa gikuo ona gwe kuthaka still hanging there yes. Urioho hihi tufatie uthoma ki tora bururi wa Shumari Said Bare arodwo what happened tora Sudan ya muhuro na arwoko ucoke uke kuri kiama kiu wagwetagia CCM nindu magire muno kiama kiu mareka githurano thaa ici no afifi uria wi Kenya ukirite uria wi Tanzania na nio mareka githurano mundu uria uri vice president wa Suruhure nyarandikeire president marwa aramura ndehoya tu unjitikirie nie ni ngwenda gutura nginya miaka 80 no inegene na wira uria ndona wa gitekia vice president jitikiria tu ngoro ndigakondera ni metu wako ararega akimura ugo turaria na acokire akiandikira marwa akimwandikira akimwira ugithikiririe nie ndikurwara tondu ngiratie gukwira na ciugo na ndirona totara igwari riu tu ndehoya rais Suru unjitikirie ndigakondera ni metu wako githurano gike kirekeka uyu riu ri akigwa ri to nginya agite ndudu ya thuri aria manathana akira njaka kikwete itagwo kamati ku kiama kiu ni kiri ruhonge rweho akimera riu ri kwina kaundu muthuri uyu ri ni anjira ndekwenda mukuona ate reke twambe twitikire magetikira maracoka maruga ati gatakati-ini ka mburi iria twina cio hathi-ini wa kiama ri mundu ukurite honge ciothe ri no murona maraka mapu na mundu Ruguru gukorwo vice president tiwe Dr. Mpango ucio no rari vice president wake ruko tukwenda kuga maundu macio ri ciama citu ni gukinya refoyo tondu riu haria ningi twerekeire njengari na njoi turero tutonyere ni ati ugakora igota irenda kwihitha na ruhuho itha mwena wa thirikari kana na mwena wa monyoro tu andu matige kuhandirwa andu reke kugie democracy andu tondu ngirora gatakati-ini ga mwena wa gikoyo-ini na mwena wa Rift Valley njengari onako kwena ruhuho rwa UDA ri tathiurure quality ya atongoria aria mathurirwo kwa gikoyo-ini against kuria the president umete uthiurore gatoingira thagumia wetagwo woni wa mwandiki na ni twendaga gwikara tukiririkanagia Kimani wa Ngunjiri turi andu megatu Kenya ate twaragia tugathikiriria tondu ni tunari mutarenda kuriganiria no ni wa mwandiki na no nginyanagia tukuhe woni ucio wa mwandiki tondu na ithuĩ ni tuikarire desk ici for a long time koguo hario maundu na ithuĩ tuthiete tukionaga koguo riria twakuhe woni wa mwandiki ni kumanagia na haria turona twi thiini twi nja tukirora thiini no coke wire Maina wa Kamanda atiriri oke ha icio arariria ku oke haha twarie ta thuri ni agitwororagira
Joshua emwe ithathatu neno nĩ akuwe igere nĩ ũndũ ũcio rĩ gĩa na hinya na ũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũrĩ mũtongoria wa andũ aya magĩtonya bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa nderĩire maithe mao mawĩgwatĩre ũtuĩke wao. Kĩu nĩ ndeigĩra ngoro na gĩthũngũ kiuga be strong and of good courage. Thank you. Tukanyita ageni atu nao na Njenga twarĩkia nĩ tũkũmera nake president eko nĩ kwaracera nĩ tũkũmarora rĩngĩ ta county ta igĩrĩ ũguo nĩguo tũrania atĩrĩrĩ Gaciari mũkĩroka kũrugũria kĩama tondũ nĩkĩo nĩ gũtũhe ndeto icio no rauga nĩ project cigana mbeca nĩ irĩkũ irathiĩ na mbere against 47.4% iria na inyuĩ mwagĩkirie kĩama gĩa Kenya Kwanza. Gaciari karibu sana ũrĩ kaĩ wa maka niĩ ndirĩ mũmaku no gũthikĩrĩria ũhoro wa thuri na ndaigua mwĩna maũndũ na wa mbere ngeithie mwĩroreri wa Inoro Kirinyaga County no harĩa Inoro ya ruma na njuge atĩ mwaka mweru ũyũ tũrakĩingĩrĩra wa 2025 nĩ mwaka wa kũbanga maũndũ na mũtaratara na njuge atĩrĩrĩ Waihũra gũtirĩ mũndũ ũraheo endorsement wa Munyoro gũtirĩ mũndũ ũrerwo atĩ we nĩwe ũkaheo gĩtĩ kĩna ngwĩciria nĩ njiguĩte andũ arĩa hihi magĩ-supportaga impeachment makĩaria mĩario teyo na njuge nĩ ya maheni nĩ ũndũ niĩ am a very close ally wa the second deputy president Rigathi wa Gachagua na nĩ njũĩ nĩ ũndũ nĩ maũndũ twarĩrĩirie mũndũ wothe ũrenda gũcera wa Munyoro it is open nĩ ũndũ democracy ũguo nĩguo ĩhana okorwo we wĩ thirikari-inĩ okorwo ndũrĩ thirikari-inĩ wa Munyoro na kuoya ngari ya 2NK haha gũikũrũka nayo ũgaikũrũka Mathira arabu ũkoya gakari ga gũgũtwara wa Munyoro na wa Munyoro nĩ kũndũ ona gũtarĩ na security nyingĩ kana protocol nyingĩ koguo it is an open place for anyone to visit koguo arĩa marona mati nĩ ũndũ kwĩna andũ mararĩa thaa ici thirikari-inĩ ĩmahũne na manore view no metereire ndagĩka ya mũthia getha mathiĩ kũrũga ũguo nĩguo andũ magĩkaga siasa-inĩ na nĩkĩo ũraigua marathiũrũrũka thikĩrĩria andũ makĩrĩnyaga ona nĩ moĩ gĩtĩ kĩrĩa niĩ ndĩrenda kũ-defend no gĩkĩ ndĩ nakĩo koguo maũndũ macio ngwĩciria ma ng'ano iria iraheanwo nĩ ng'ano tũrauga cia mĩhuhu kana rumors na nĩ ng'ano cia maheni na ng'ano cia marimũ ndakwĩra wa Munyoro nginya security gũtirĩ tito ũrĩa wathiaga Karen residence ũgakorwo anga nĩ ũraceko no nginya rĩtwa rĩaku rĩkorwo kũu thĩinĩ wa Munyoro wathiĩ everyone is welcome na njuge atĩrĩrĩ mbotige ndũgĩeku ngũtware hau ũkahora nyambe njuge atĩrĩrĩ ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo nakĩo nĩ ũndũ one we nĩ ũrauga mũndũ wothe etĩkĩrio akorwo agĩthiĩ wa Munyoro na akorwo akĩonana na Rigathi wa Gachagua na akorwo kĩama-inĩ nake Njenga akauga atĩrĩrĩ andũ arĩa magakorwo makĩheo thigiti wa kĩama-rĩ no nginya magakorwo mekĩtwo thuthuria kana kĩndũ twĩtaga vetting gũtigakorwo atĩ tũgũthura mũndũ nĩ ũndũ nĩekaga biacara hana anga nĩendagia mĩgũnda anga nĩekaga na maũndũ marĩa mangĩ na kĩu nĩkĩo kĩronda kĩnene twĩnakĩo Gĩkũyũ-inĩ kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya region atĩ andũ tumokaga ndagĩka ya mũthia na mbeca na magathurwo na ODM ũngĩrora nginya ũrĩa mekaga nominations ciao nĩ makoragwo na various steps matanathiĩ nominations nĩ mekaga nginya interviews makarora atĩrĩrĩ ta tuge kĩama twahingũra gĩgũkorwo na candidate arĩa megũkorwo interested nĩ kĩbaũ tũkamba tũgathiĩ step 1 tũkauga atĩrĩrĩ aya kĩbaũ twarora ũyũ ena ũcuke wa kũiya mbeca cia mũingĩ ũyũ ena ũcuke wa gũtunya andũ mĩgũnda ũyũ ena ũcuke mũna tũkamba we do a sieving process for the electorate tũkamba tũkauga atĩrĩrĩ aya matirĩ na qualities kana ideals cia kĩama kĩrĩa turenda gwaka na guthondeka makamba makerwo aca inyuĩ no mũthie mwĩtie na ciama ingĩ na no mũkĩrũgame nĩ ũndũ it is a right for everyone to vie ona andũ maiyĩte nĩ marũgamaga itĩ na amwe nginya nĩ athure makamba makehera tũgathiĩ no korwo step 2 ĩngĩnyita ũrĩa Njenga arauga ũhoro wa kwamba gũcunga getha tũtigakorwo atĩ no euphoria tere yarĩ kuo ya UDA iroka euphoria ya wa Munyoro andũ maingĩre nginya arĩa no korwo hihi mathiĩ mbunge bata wao nĩ kũrora nda ciao no nginya tũkorwo na mechanisms getha twake
a sustainable party kana kiama kingikorwo na uge na kiama kingikorwo na wigiriki toria no korwo tuonete gitaru kia Nyanza region na part of Western ODM ikoretwo ina deep roots gutigakorwo ati hingo ciothe gikuini no ciama turicenjagia hingo ciothe na gwakorwo na ciama nyingi muno Mike na kwena handu njorio ndorio atiriri itungati niki na ndawe itungati na githungu ni servant of the people kana mundu urerutira utungatira andu na henderia andu makirenyaga mathurire matiamenyaga gacerie gukorwo mutongoria samburi gani matiamenyaga gacerie no korwo hihie gugithie kuria ndarituthikagiriria kana arikaga undu muna no henderia mathuraga ni ndiare na ungumania wa siasa ini undu ndirendeka siasa mbere ya guthuro mwaka wa 2022 at least yona makirora ni noko ni makionire atire unokoro ni mundu mwerure kutukigerie na ni muiretu atari na history yake ya ungumania kana gukoro siasa ini uria urauga ati kwina andu marathie kuuma koyo andu ore maregiro ni andu rejects mundu arenda kwenyitira wa muyoni undu arona wa munyoro nikuo kureka atia kuraria kuko no nginyo nao ona ithu twike kana tuthomithie na twaririe andu aitu kuigana na nikio mwe haha inyueri ni undu inyue mumaheaga uhoro muthenya mukamera mundu agioka kurugama no nginyo na inyue muthuthurie mone candidate uyu hihi hana atia atari atia muci kwao niku ekite maundu mariku no korwo hihi ona makunyitirira community kwena ucuke naguo wa kutunya andu mbeca kana gukorwo mundu uronuha andu aria angi getha tugakorwo na atongoria mena wigiririki andu maroka kuria makamenya ati interest citu ta region na gitaru kia Mount Kenya ni turarora ni undu kwena kindu twitaga political yani gukorwo muhinyiriirio ge siasa ini gukorwo ati you have been suppressed for so long no ririkane hindi ya wathani wa Moi 24 years rule ugakora ati gikuyu ni kia hinyiriirio in leadership ati gitirecirio ria kingi yukiriria kana kuguoyo hio tutigakorwo ni tugutwara gitaru kia Mount Kenya handu hau ringi na kaundu kangi tukwenda also gukwira no wa munyoroka ni ciama ciothe igukorwo thiini wa gikuyu-ini does it mean ati riu gutigokorwo kwina kiama kingi kana undu ungi igukorwo kikurwo ni kiama kia Nyeri Meru kore nao mena kiama kiao Kirinyaga ukorwo mena kiao kia Burege makorwo mena Jibebe kwina kingi higi uko kia Murang'a kaigwa kana ngene gukurugurio ndio kana uri uraigwa kwina kingi gena ku kwina ngema eta Aberdare East aga West urama igwa jeka kwina kia mheshimiwa haria Nyanda haria Laikipia uguo wakiro uguo Nyandarwa no gathie kwaya to mauga ati makite muhuru njuko ni ugwa ka muhuru njuko ni murushwa matire kuria turi igikuyu diaspora diaspora machoni mauto kwaria ekaina na twacho jokie kana wenda mheshimiwa mberie ni tugushoka ona hari ona kingi tukuria na kingi na kingi tanu no regire gucokia ati we ni urikitie kwendu so gutuika governor ni uregire na no wega no tugucoke mheshimiwa Kimani wa Ngojiri karibu sana asante sana uri o mundu ndio twaugire ni ugutuika kindu karibu kadua kindu ni wira wakora ari wa gukorwo munanda riu kugutiga ruri njenga ugukuratirira kubanga goko macienda guiteka cienda kurega na mwiri riu turi na nguha tukuhete ndiwombe riu hau hangi ni njenga njenga ndari magitira kungi gwa kuhahura hia nyumba karibu sana no ndwe ng'ombe ingihurwo ingikio munanda ndiwomo gwara kiuga niguo njikite ikoragwo i fresh na igakorwo ndikuhota kuruta wira wega I hope ni wega uraho hero karibu sana wewe wambe nyambe geithia thikiriria o handu hothe maruma ainoro na kipindi giki gitu tukoragwo na kio ria mwatwita ndigiteithagia andu aingi muno makiria na njuge maundu maria mwari umuthiri yenga mwina wa ihurari ni urathimwa ikia na kwado ni mathikiririe na machiu matanuke wega mamerie wega ri ciugo cio mwari umuthi ni ciugo ikuririkanwo miaka na miaka ni andu aingi ria tugatonya rui andu ni makaririkana tihe kindu mwaritie na ni kindu kia bata muno makiria asante let me tell you ni na miaka 37 in politics gacheri we na miaka igana you know that ya siasa 37 nindira kirukire date leo ni ndari mbere ya kutanoka siasa ile iko and I have a big experience
thirikari ya Moi ndarĩ kuo 15 years thirikari ya Kibaki ndarĩ kuo ya Moi ya Kibaki ndarĩ kuo ndarĩ ya Kenyatta ya Uhuru na rĩu ĩno ndĩ nayo ũrĩa tũkoretwo nawe twaikirie kura tũrĩ hamwe maũndũ-inĩ macio na warĩ thĩinĩ wa UDA we yes okay rĩu rĩ no menya atĩrĩrĩ ona ingĩkorwo hana atĩa ndirĩ kagege ga gũkorwo atĩ mĩaka 37 gũtirĩ kaũndũ ingĩkorwo njũĩ na nĩkĩo ũranire ndakinya handũ kũmenya thondeke kĩama gĩakwa tondũ he kaũndũ njũĩ thĩinĩ wa mũtwe wakwa ũmũthĩ ũnjenga-rĩ what you are saying na andũ tũmathikĩrĩrie wega we are in a big problem politically tondũ rĩu-rĩ siasa ikoragwo cikari mũno na njenga no wagweta siasa cia sympathy sympathy ciatha ate oi na rũhuho is a big to euphoria yes taguo ngoro rĩ kura tũrete rĩ ligiji bara yake rĩ nĩ yake na president direct ndũrĩa mekanire na rĩu tuona njĩra ĩtagĩrĩire na tũkamenya kweli njĩra ndĩarĩ njega ĩrĩa tutirwo nayo you see rĩu-rĩ rũhuho rũu-rĩ rũrĩa rũkĩte rĩ rũtonyete andũ aitũ atĩ ona ndĩronire mũndũ gacĩri na ngwĩre na ngũtare wĩre ũteithie mũnene understand wega mbica icio arahũrwo na andũ kũrĩa is a problem yete nĩ andũ acokanĩria ndĩronire kamũndũ gwakwa ona gĩtĩ kĩa mũnanda gatingĩona kanyonagie mbica twĩ mathiko-inĩ one niĩ ndĩ na wa Munyoro twarĩ nake na anja nĩ gũkũ Bahati nĩ gũbanga gũkũ guothe weri wĩkũ ndamũria mwana kana kanini gakakuria corona tadiko wewe kwa ruto you see those confusion coming on the ground ga ukora mathiko-inĩ kana uga kahĩ kauga mũndũrũme nĩ kahĩ tondũ itheri no arĩkariakwa no arĩkariakwa na nĩ twĩ neighbors arakwĩra gũkũ tondũ nĩ arũgama Bahati maybe I don't know no rĩwona rĩ rĩu kuona ni ũguo rĩ haya ũngĩrenda gĩtĩ kũu kĩa governor turakoragwo twĩ hamwe nake tũnyitanĩte ũguo ahũrwo mbica na Munyoro aroka uga gũkũ guothe nderwo nĩ ngũbanga nĩ ngũbanga MP nĩ ngũbanga kĩ andũ aitũ nĩ confusion rĩ matindaga hau raini today raini gwake akĩrora uga rĩu na nũĩ ũrĩa no arabanga no karũgama woka kũbanga raini kwa mũhũrwo mbica na kwa mũhoi onake nĩ arahoya gĩtĩ kĩa gavana no rĩu-rĩ ĩyo tio ũrĩa mararirie na wa Munyoro rĩ nĩ mũndũ wothe kuoya kamwe nĩ aigue mũrango-inĩ nĩ ekuona mũndũ wothe no wa Munyoro akarigwo kũmenya atĩrĩrĩ politically mbere rĩ gũthiaga atĩa mũndũ ũcio auma hau-rĩ athi gũthogotha atĩa nĩ kũrehe confusion ĩrĩkũ rĩu bara ĩkauma kũrĩa bara ĩgathiĩ ĩgathiĩ ground na andũ aitũ nĩ ũndũ wa infoliarĩ makona ĩna nĩ ahũrwo mbica na wa Munyoro kweli no rĩu abange atubange we ndũhũrĩtwo mbica na Munyoro ũrakĩaria atĩa ndũigua gaceri ndĩrakana acemania na mũndũ kuoya aranjĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gaceri nĩwe endorsed governor na gaceri onake uga na niĩ na maũndũ macio niĩ ona ndirĩ ndamaigua nĩ rĩrĩ my brother nĩ meciria mandũ mona gaceri very close na wa Munyoro ndati kuma rĩu warutĩte wĩra mũnene mũno twĩ nake ona kwĩ hĩndĩ mbaindĩte ndaci wega mũno ndũririkanaga ndamenya no rĩu hau no hatigokereri ũhoro wa ũiru ndũkae gũkĩra ndũgatonyio mĩario-inĩ warĩ mũgithi witũ warĩ wa Inoro ndakĩrĩ kuo nani na Waihũra ndananyinia we warĩkũ ndahotire ũũ atangĩkĩhota kũina aikarĩte harĩa kona-inĩ tũgĩtinia rwĩmbo no assessment yoka akamĩrehe metha-inĩ haha acha kwĩragwo atĩrĩrĩ metha cia thamaki njega ititangagĩrĩrwo nĩ ũkũrangwo ndutu no twacokia ngatho thank you mũno mwacimu no ya andũ gũthia mwacimu ya andũ gũthia haha harĩrĩ hati gũtigakorwo no mbica na gũciĩkĩra gũkũ ng'enda-inĩ na rĩu kũrĩa angĩ mambĩirie posters is too early it is against the law already nĩ marekera poster nĩ menake let me tell you wa Munyoro nĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩheo gĩtĩo kĩnene mũno makĩria nake akĩhe gĩtĩo
kinene muno makiria tando handu akinyite na hau akinyite ri gucokaniriria nduri ni undu very important riu tarwa cia turathi nacio riu ri ni aririe iyo akiheana maundu make bara yake na munene akiheana president yathi na kukwaria kangarisa ngakuri Madera araisha iguru aberia bara yake umuthe mewajia na ndangiriki atambite kuhura wa munyoro na wa munyoro nake ri anyita statement athondekerwo agenda no ni president no aramuthondekera agenda nake agacokia no ratega ungi riu ri gatagata-ini ga andu aya riu ri matuhoria moa-ini no ria mekaga nä tå kå igua maå ndå hitå tå igua makä maå ndå bandå mwä ka ugire atä rä atä maya no matå atä heire thutha mwä ka uga atä rä maya nä marurume mbura ä kä igå mbura ya igå rå maya nä marurume reka ngwä re mä aka ä rä njenga nä mä aka mä ingä må no makä ria no å ndå å rä a wagweta wa bata na tå kå na gå cokera na tå cokere rä ngä tå rathiä atä a na tå gathurana atä a ngaceri nageria kå heana haha å guo no ndä må he experience ä koragwo ä ho ta rä u andå othe rä majority rä mahota gå korwo makiuga nä å hano ndaheana tiwe mauge atä rä niä gaceri ndä ngä må thura no må thikä rä rie no hano ndaheana ti gaceri ndauga å guo niä gaceri ndingä må thura na ndikå må thura na ndikå må thura na å rä a andå aingä nä kå igua makiuga å komå ria atä rä rä å gå thura må ndå å ngä othe no wä tagwo må ndå å ngä othe Are you see? Because that structure structure ndiri ho mundu ngi wothe na kio ki mundu igitagwo gi yothe ri iyo kai kehithira haha ria murarwa na gaceri ri gigatonya ha gataka tukauma makara iguru tugathi thiota-ini mwaki wa thiota ndio no gaceri uguo niguo muhiuki makiria you see ogwo ugo horo wa ODM neither mashida nomination kama mage gushida nomination ira Odinga ni ari andu ake ari oi uria mahana o to rari umuthi uyu wa munyo agire gukwa akimenya ati gaceri ta riu ri ekitake tukuri ta riu ri ndatwaria wa mwega wa muru gaceri handu gacokie ri riu tukuigirire mwaki-ini wina mama o to ria Ngai aturaga muoyo wa munyoro na endorse mundu ungi women rep Kirinyaga kuringana na experience yaku ya riri ngutirire kiria getumire ona mweire na Dr. William Samoei Ruto we no imirwo tigiti wa UDA na iguru acha no menye riri that is the fact uria gaceri hana na wa munyoro ri no inamie karamu ugu ake mundu uki nikio rona tugithi cia maingi tugathondeka twa matungi kongeri to hato gaceri ri tugethe riri gacira kange ni kari kumukatori ukorwo ri uriku second haria ligiji ahegesha ni na umukone mwikare thi no koretwo ivoko hari inyuĩ othe Kenya tani na gacagua ni na mutonyire gitonya gite kiu I fought ginya ngire maithori mbere ya Ngai ngirira maithori ngirira Ruto thi na ngira wa munyoro umenya ri mundu uyu ni undu ogu ndarega nawe na ndarehe thina mwingi uguo ni anjikira arama ta ni ndimui ni anjikira arama koguo enayo menye atiriri haria wanjikia umenye ni ha umuthi uyu ri ukirora kora torete ri andu acio tukuona ati gaceri andu acio capable there is one problem wa munyoro nayo he is my brother and I will tell you need to take ginya na moingo kana andu acio one mundu namenyaga pira yake ebu ni gaceri kana nemenya citagwo ituge ni gaceri tandu no mobilizaga no thia igotine no wikaga atia maundu macio mothe kwage na maundu make riu ni gituge giakwa ngujirie ni gituge giakwa gikuria then you have a meeting with those people all the time meeting ni riu nduraga ungijuria kamite yake ni ri kuri nduru wahurwo mbica ni ndioi mbica icio ni koria gaceri auga nduru rathi wa munyoro we tiguthi wa munyoro ndauga atiriri tia ko divert na udithiririe njenga mundu ne ndari mwe kundurumia muno makiri ta ngari ya ndithuru ngoya atiriri gaceri na no kurwe nitu twacemania nie nawe ajitite nawe no ri ungi no ri kugari umurona atia as a group okay tugacira tukarekana atiri tuguthiu without those groups moya succeed agera na chairman wa kanuna ke na ikuru
ari na trust akaje takajulia tili kwa district hiyo wakoragwo na bunge igana ajulia gochini sasa kuja sasa wewe chairman ya KANU umepanga na unaona namna gani ni watu gani utaweza kusimamisha kamwela hii mimi naona hii kwa sababu okay the reason this and this na huyu reason is this and this kaja sawa lakini huyu mmoja huyu hapana huyu lazima utafute mtu mwingine kamwela lakini yeye ndio wako ground na yeye ndio naonekana ataweza kushinda akaje asikatai hiyo lakini huyu akiingia is a problem to ena intelligence report yes leo amenya wakwa wakiama amenya wa intelligence na assessment yake leo ule tugeka ate ko agithie kiama gia KANU acio no makahe tigiti yes no me agothi nomination na moyeka goguo ni aramenya kwenda gaceri kulingana na data sisi yake na kingi naki ndagianirira gaceri no ayekera machinery yake kwa administration kuri wakati mnaenda mkutano si wacha gaceri huyo akiongea ule aliu current andareda kigo akimaliza you know akielelea mwisho nikaenda present hiyo basi waambie gaceri salimia watu. You see, in a style, you not be seen exactly what you are putting, but machine enu ekete ground. Tautoku kaseri leo kana ogwe jengari. Bara nene ya siasa ri. Kugate leo togwe ugate tugerie gucagura aduri. Aliegari. I agree with that. But the system of doing that, no makekoro very carefully. Tautale gwa kwali. Ogiugane nie rera kuroga mali. Nani ndimwiraga mwira nie ndikwenda gutetero ni mundu. Yini mwira agitega kwa mureke ndi hoere ni ndi kwa na mundu aditare because ni ndi uri ajikite ground no gyo kaugere ure kwa bahatire tugere watu kwa kuna andu 10 amarenda ite ukaugere ure ni ngojiri wewe ugo oguo ri andu kendari matigo magikate magikuhura in the ground na andu cio kendari gutimuta na andu ake acio 9 o mundu ena ma kubanira iruma kubanira we ata you president you akoro na bara nene no makatucarie gacejira kuhero horo cio na njira njega ona riri twageithio ni riri jenga ni gututonyerere ni muthuri to guthua mathenge santi ndagitari thua mathenge ni githikiririe kuria ndaci mugukora nayo aruga atiriri hena kama gitagwo TND the New Democrats National Party Nyeri na matora matiganite na ati also mutikarigano ni kiama gitagwo Democratic Party hende amwe wake kiri okuo uceka kiri na athuri metagwo akioni riku kundi atiriri so ni kuba hin kubati ukoro kwenda ciama nyingi kwena usawa kia muthuri wetagwo ni kia ng'ombe usawa party ona muturiki ndari kuo ona ga DP kwena ciama nyingi bado no minister so ukirwa atiriri ndukarira no tuvuke pamoja tuliona ukirwa na kwena farmers party na yore no ni gukaceri tuhota kunyitana maundu ma mothe jengari he kaundu ngwirire kaundu itoe kana hihi gaceri umukibanga siasa ici twatigaria miaka igana miaka 2 na nuthu na seji na seji now riu githikiririe jenga twarugire terere nituregwa taka project ona twagura wa fefe wa siasa niturugaga na uthirikari turahana na uthirikari yerere ni atakurathi na mbere umuthiri ni mweri 5 February president ewaji account tuha ekwa baruguria affordable housing project wajia activity inspection tour whether kana kuri tulicera tuone kaciekuo kana ritaya tu athirire Wajia County Museum commission no president yaroro rwako Wajia County Referral Hospital activity commissioning of Wajia County Satellite Blood Transfusion Center negere hau cirio thini wa na kwena riri inspection of ongoing riu hagithikira hajenga ongoing construction of Wajir Referral Hospital. Ego how? Haya. County Aggregation and Industrial Park. Nagothi kurora. Hari ati ko inspect ekinyeta completion ekinyetie ko. Itigeithie bia cigana. Uikuruke hanini. Egutiari horo wa ng'ombe. Matura macio no gamena kahwa. No gamena abana. Haya. Morogire jajo ne joru. Livestock Center vaccination exercise.
koguo nĩ njũĩ mũthuri ti Kagwe nĩ aũkorwo kuo magĩtheca ng'ombe tondũ meregi ĩrĩngĩrĩ Talbaj Teachers Training College then arĩkĩrĩrie na rĩrĩ na public rarĩ hau tiho mũgĩcokanĩria njengareke njikũrũke hau nĩho mũgũcokerio harĩa mũrarĩ oho rĩ njengarĩ I got interested na maũndũ maya by the way marĩ thĩinĩ wa internet watonya kwĩna nyamũ ĩretwo last mile connectivity the same county ĩretwo Wajir County njĩkũngĩrora haha rĩ last mile connectivity program thĩinĩ wa Wajir County wĩna mbia cigana 737.4 million shillings hakĩrĩ neno the government of Kenya ũhoro ĩgiĩ REREC milioni 420 no ikũrũke njenga wone the planned projects KPLC haikaunduka itura retwo COSAP bilioni 2 REREC boreholes 138 million shillings connectivity thĩinĩ wa public primary schools thĩinĩ wa itura rĩu 49%. No igua ndiweka kwina kaweka uriroria gwaku kirinya gura kuhana summary ya maundu ma mothe njengari ugakora o constituency na taaririo o constituency the amount of money total ya Eldas Talbaj Wajir East Northern Wajir North Wajir South Wajir West nini bia cigana njenga ni million ni 737 million kana billion milioni magana mugwanja toguo horo connectivity ni thitima thiini wa macukuru besha haya ongoing projects thiini wa REREC ri kuhitukira all the same constituencies ri sum total ni riu ni weo riu sum total ya maundu macio mothe 737 million tondu Talbaj iroka igana riki Talbaj ni 108 million household connectivity haha ni mici ngiri 2 na magana mugwanja ma 51 nugu gikuro ko ne county by county guku maundu maingi tutagutinda ona riu ngioka horo ingi tauta budget nugu ciona ciothe kona tauta plan projects for the next igwe dashi hajeka the next budget for 2 years ile hiya kwanirira ri ni 3.5 billion shillings projects worth thinwa matura ma mothe ugwikuruka KPLC ukona uria kurathia na mbere taruma taratere kosopu yo na min gwathiti mari the 2.6 billion wachoka goka ukona REREC funded boreholes yothe ri igoka thinwa the same constituencies icio twagweta ri ni 138 million riu ri gaceri ri ni ndio ka Wajir na mathurite thirikari ya Kenya kwanza no njenga ndiramenya kana riria muraria maundu mothe ma siasa gaceri kwi mundu rarumirira maundu ta maya kuria atiriri wakonta nyiriri besha ici hana atia wakonta kwa kukirinyaga kana itugwikora turi mutondo-ini wa siasa njenga no kore aria angi gaceri mekugetha ona korwo thirikari ndiari yao icio ni ciuria njega kwa mbere rekunya mbengu cokerie kiuria na ni njiguite andu aingi makiuga no nginya gitaro kia Mount Kenya ikorwo thirikari-ini getha wira uruto wa mbere njuge mukenya wothe handu aruma ni arihaga igoti na no nginya twitikire gucenjia maundu mamwe na mheshimiwa Ngonjiri ni akiuga we ni akoretwo siasa-ini cia Moi na cia Kibaki na cia Uhuru wa Kenyatta njuge atiriri ndingikorwo ngihitia muno tagaceri durito na miaka iyo andu makirinyaga mathurire nayo gukorwo ati ni ndirauga ati kundu kuna gutigeko uthii wa na mbere kundu kuna gweka uthii wa na mbere kindu kiria thaici andu aria maikiirie finance bill yes kana impeachment ya Rigathi wa Gachagua yes marendia kana kindu kiria marenderia andu aituguoya nakio ni atiriri ati inyue mwaria kana mwauga mutirenda kana mwauga no korwo haha thirikari uhoro wa cana irahitia inyue ni mukwaga kurehero maendeleo kama uri atiriri magiriro mambe morie mumbunge wothe orie mundu agitaru giake atiriri inyue ni murihaga igoti amenye as a member of parliament ta mumbunge single constituency MP ni tagaceri no nduike mukabira na nduike mukabira vio ni undu andu aria representaga interest yao direct ni andu makirinya county okorwo ni mumbunge wa Mwea atetere Mwea amenye uhoro wa thitima cia Mwea barabara cia Mwea and it is a right ti undu wa kuhoya kana guthaitha thirikari uhoro wa uthii wa na mbere mumbunge wothe agirirwo gukorwo akimenya atiriri
thaici niki andu akwa marona kuma kuri thirikari-ini ni undu ni marihaga igoti ti undu ni maikirie thirikari kura ti undu me thirikari-ini thaici ni undu ni marihaga igoti mbeca iria cirogotagwo ri cia igoti ri national government county government okorwo ni ta Kirinyaga county ri Kirinyaga county irutaga mbeca cigana how much do they contribute to the GDP the national GDP okorwo ni county te urauga ya Wajir ri ni mbeca cigana makoragwo magituma kuri national government na county government ciao getha tutigakorwo ati ni turenda go suppress opinion political opinion ya any region either ni gitarukia Mount Kenya kana ni kuria Webuye kana ni kuria Nyanza no ririkane nguri atire ni undu andu itu ni marakiwa mauga maundu maca matiraruta wira mutikirutiro wira acio thaici marakirutiro wira ri according to them acio marakirutiro wira thaici ri ni maikirie kura thirikari angikorwo no korwo hihi twakiambiriria kunegena nirio tugukirutiro wira ri according to them you know ni ndirauga mundu wothe ni abatia rutiro wira ni undu ni arari ha igoti no angikorwo according to them aria mataikeirie thirikari kura aria matasupportaga thirikari aria manegenirie horo wa thirikari ni mo marakirutiro wira ri matigire kiona ithu tukinegene getha turutiro wira angikorwo ambunge acio maikirie impeachment ya Rigathi wa Gachagua getha marutiro wira ri magirirwo mathie makore president and it is quite a number of people MPs maitukire nya account no niyo tare u National Assembly ndareganire na impeachment no niyo ndareganire na finance bill ni mathie mademand ya share githe matiaugire nikyo maikirie impeachment ya Rigathi wa Gachagua na finance bill kura ni mathie makindemand mere president ya terere we supported you in this then what are we getting in return gutigakorwo ati andu ni meguthukia ground ya no riu ni marenda guka kwambiriria kwira andu horerai tutikarie siasa mutigeke maundu ma siasa mo me thirikari-ini actually all of them if you take the database ya MPs aria mavotire for the impeachment na for the finance bill ni maundu macio ni mo makihiuhitie ground na ni mo marakiambiririe gucamuka maundu maca na maundu ma health magigiuka ne kumathie mete mucemanio na president moke matariria andu mamere atire nie ni manenda ikirie impeachment ya Rigathi wa Gachagua maundu maya ni mondera murehere ni undu wa impeachment hiyo miaka yo iriri niki metirie thirikari ni kana niki metetie nie ta murugamiriri wa tumia specific agenda yakwa tigwetia ta maundu ma thitima na no ngwire kwina thitima ndahoire na kwina kundu ciikirito thaici Kirinyaga county mubunge wa area yo ri niki areka thaici ni undu makire thirikari ni kumarehe maendeleo matige siasa nyingi matikauge ati uhoro wa siasa nake icio ni ngano cia marimu mundu ni arute wira agoka gwetetera kwi Wanjiku mwaka wa 2027 na ni ona ni njugite na ngauga atiriri ona cera gitarukia Mount Kenya ri andu ni mekumuhurira hi andu ni mekuamukira kiria arehe no andu magaikia kura mwaka wa 2027 kuria makenda you cannot dictate the democratic right ya Kenyans any Kenyan either Githumo either Rift Valley region either Kirinyaga county haria hindi ya guikia kura 2027 mundu agaikia kuria kenda koguo president contract ria nayo ni ya miaka 5 na to contract ya andu ma Kirinya ni undu maikirie kura ni contract nginya ya Wajia contract ya Webuye contract ya Nyanza a 5-year term contract aya heno ndo mheshimiwa ugire ngwiciria uhoro wa ciama na ni ngwenda gucokia ni undu ciama ni gukorwo kuo na ngwiciria nginya Political Parties Act ni ituhete rutha wa gukorwo na ciama nyingi ni undu hindi ria 1992 kwa hitukirio horo wa multipartyism ni gwakihinguriirwo njira ya ciama nyingi gukorwo kuo koguo na mheshimiwa na giake onani no korwo ndina giakwa nduri uranjuria no menya waihura ndirona taguo we proximity yaku na wa munyoro ndungikorwo ni kiki I think we uko katika kamati kuu undu ria nguga ni atiriri ciama ici uria ndengiuga ni na woni wakwa ina miaka yo ni undu vavona kindera ni anjiraga atiriri vavona kindera ni anjiraga atiriri gaceri umenyo na irimu ni ikuraga koguo even ona andu akigu ni makuraga na makagia miaka mingi koguo ona wina miaka minini no nginyororage haria kabere ugi kindu twitaga wisdom na ngwiciria ona Biblia ni yugite ukorwo no horeri tandutura na ugitanya muyathi ukoro kirora haria kabere uria ndengeciria gitaro kia Mount Kenya region na mheshimiwa no ukoro hihi ni egukiuga mawoni make hindi ria tugakorwo na political formation reku tugakorwo tuikare thi okoro no okoro mheshimiwa na kiama gitago kaundu fulani kwena usawa kwena DP tukorwo na kindu twitaga an understanding a common understanding for a very strong coalition na tugitarukia Mount Kenya peke ni undu andu ma Mount Kenya matingeigania na mundu ndagithiaga kuhita wike
together other like-minded individuals na niguo siasa ciekago kundu guothe ya ruma together andu no korwo ideology cito ciramaj tugakorwo na kindu twitaga a formidable coalition okorwo hihi no korwo gitaru kia bahati kiama kia mheshimiwa nikio popular kuna kindu twitaga zoning waihura kuna kindu twitaga zoning angikorwo no korwo ni uka Nairobi ukure kiama kiria kiraria guku ni kiama kia mheshimiwa nikio dominant guku mukauga atiriri we have a coalition as long as we are going as a team tuga field candidate wa kiama kiria kiraria ku tweka analysis na polling tukauga atiriri aya mheshimiwa ni twagutigira guku igituheka candidate na kiama giaku ni undu kindu kiria kina bata bunge at the end of the day ni numbers on the floor of parliament henderea andu aitu meriro masign impeachment yarigathe wa Gachagua one wamenya bunge ya Nyanza region maugire atia maugire matinge saini matonete andu agitarukia Mount Kenya region masainite na nongwire nginya list niyo because it is public information andu aria mathomirwo mbere masainite ni gitarukia Mount Kenya region maugire angikorwo ni mugucuria mundu wanyu ene mukwenda kumucuria no nginya inywe mwambe muthimo muthecange getha na ithu tuke gukinikiriria kurekereria mbara koguo ona takiama kia ODM mari na coalition ya Azimio of course daisi ni tuonete ni undu ni maraketa ni na ideologies ni mekete adia ni mehereire na it is factual that Kenya tutire na strong ideological parties toria hihi no koro America ukire na Democrats na Republican Korea United Kingdom kwena Labour kwena Lib Dem kwena Liberal kwena ciama iria ingi no ni twagereiro twambiririe and I think this was a lesson for Mount Kenya region twambiririe gwiciria uria tungithondeka a strong formidable party iria iretetagira interest ya region ya Mount Kenya ni undu ni ndauga ta mumbunge we can be very ni no nduike nongoro very selfish with my Kirinyaga people ni undu ni mothiaga ona tuna jenga no twambiririe Kimuri Party of Kenya giko gikirora interest ya Mount Kenya ona inyu no mwambiririe na ngerekereria njuge atiriri tariu ta mumbunge ndingithie no koro kuria a specific question no koro mumbunge wa tuge no koro na ikuru hihi kana representative ne we avatie mbere the mandate the direct mandate ya representation na nikyo tukorago na kindu twetaga constituencies tugakorwo na kindu twetaga counties the direct responsibility ya mumbunge ni kwamba kuhangira andu ake ndona ndingi muno matwandikiire inyuothe munatwira kuria YouTube live asanti sana teruhaya mundu retwo George Mwangi akauga Mike uria Gacheri na Mheshimiwa Kimani kana ni maramenya ndama iria irvangiirwo North Eastern akauga the repeat census is aimed at managing the Gikuyu population. Ugrora Jagari, maundu Gacheri aria na Gacheri well I agree with many things maundu marararia tona siasa ciake na interest yake hura siasa ciake ri nima ahura siasa cia interest ya kwao na agwetaga issues tau maundu mamwe mothe agwetari those are issues iria ogwe rauga ati mubunge wothe ri ni agire guteka interest ya kuria athurirwo riu Gacheri thino atu na guo ri ni maita meri aria mekuo ni nda gutio mari horo wa constituency ciao aria marenda iti ni nda ciao gutio ndu marenda kwaria mehithire ogwo ihura uga maoka maumirire handu matuike aria metagwo mundu ungi wothe why am I saying this na ikyo ndauga Gacheri ni wekaga wega maundu maria waragia tau jenga na ikuru ri kuri andu marenda iti na aria marenda iti ri kwina issues ija Gacheri ndauga magije kwa address la linya kenyua matunywo mugunda ikangiri nyanya niki bare ya bioko inangeri matunywo migunda yao niki kana mathuro mautumo magire uko makiaria riu ara mekuo ri matiraria nigetha me protect aria marenda gitiri matikaria ha ni otuna thina wa gucagura jenga andu riri ta mutongoria mwega agirire gukorwo hingo ya crisis akiyaka kana akinina tadu rendo thuro Gacheri weke atia ari andu akoduraria riu already there is a problem if you are not talking about the crisis now urendo gathurwo gavana uri ongiathurwo ki weke atia utareka riu mokirite ugu mehithite
no cio niguo thina wa jenga ugututuria na thina mwingi na niguo tungena korire muno andu itu mamenye atiriri na gaceria kana ndigana gaceri wa gweta uguo you know gaceria aciarirwo kwao uti mundu to ithe kana nyina kana kwao niku ni mitugo iriku ingura tha ya gaceri na we niwe winake uyu uri hana moka gutuika mundu ungi othe ri matonyera ha aya rĩrĩa ngiri ira na nĩ wega kĩpindi gĩkĩ mwaturehera ira rĩ ndena mũndũ mwari PC mũrata wakwa mũno wana kũ North Eastern agora handũ haha ngire hakuhĩ haha tũrathiĩ aroka nĩ mũrata wakwa mũno arĩ PC agĩtuĩka bus agĩcoka hingo ya Uhuru nĩgetha arute wĩra North Eastern rĩrĩa kwarĩ kũũru mũno rĩu ingĩgwo nĩ ũkũmenya no warĩ kũrĩa kwarĩ kũũru mũno anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ngũnjiri hana tawe ndamũria nĩkĩ nĩndaigua nĩ weteirwo wĩra ũkĩrega ona nĩ ndĩretirwo ndĩrarega twatũhetwo kaci nake arauga rĩu rĩ amerire ũrĩa ndamerire mĩaka ĩrĩ rĩ na nuthu nĩ yathira mũrahe wĩra njĩke atĩa niĩ ndikwenda wĩra ũrĩkũ ndekathiĩ ngathurwo ndeka atĩa aranjĩrire mĩaka ĩrĩ na nuthu present current ndarĩ akinya kwao 2.5 years anja rĩu indo ciothe gũtirĩ project ona ĩmwe twĩnayo gwitũ guothe riu twathi kuhenio kwirwo ino anjuria ati nguji ni ngoretwo ndi PC budget ya mbeca icio ciothe ri iko na proper channel no maka i proposal na irehwo ni thirikari thini wa parliament she discusswo minister of finance a proposal more augere ma tutingihota tutie na ki no tugere igoti no twikire o guku rathi na guku no thisi ukaigua mbeca iria maraheo ri ugathi na guku western ukaigua mbeca iria maraheo ri mbeca ici ri ira involve politics na cio iguthukia economy ya bururi tatu bati kindu kipange na njira kiagirire ucoke umenye riu umuthi uyu gaceri unless agree to ithu ha ithu as a central we are going to suffer for now to nima siasa irore irio cia uru bara ya Gachagua ya president Gachagua mari eri bara yao ekiuma kou keisha kirima ekiuma kirima riwe bururi wothe no ni kwaro atiriri uraubuthurire bara eno yothe eri no rigiji kogu andu ake we na andu ake by the way andu aria mari ake thirikari-inĩ ri nĩ mekuhona tiga kuona na Gacheri no I support you to ni ndamwe na experience na ndikoretwo kiuga kaingĩ jengona haha our civil servant ara me thirikari-inĩ no tiga kuona ithuĩ survivors na Gacheri na andu aria they are suffering a lot to make rirwo heho ici turona make rirwo heho ona twĩ tũmũndũ tũtũraga gũkũ twokire gũkũ rĩu agwitũ na kũu athoni kaekĩra gatai gũka maikaraga mĩkawa-inĩ na atonya wabici ongo nĩ mũgĩkũyũ wĩho mũgĩkũyũ no makahingũre na enda guoya mũingĩ mũno no makahingũre ona rĩrĩa ũrarĩ kwa mĩgũnda nĩ marokaga we rĩu niĩ mbara yakwa nene mũno na hihi kwarũgamirio kaci nĩ ũndũ wa niĩ ndatonya kuo rĩ andũ aingĩ othe rĩ mokaga kũrĩ andĩ because I listen na nĩ njũĩ kĩheo kĩa wĩra ũrĩa niĩ njĩkĩtete kĩrĩa niĩ njũĩ rĩu rĩ thĩna wa twĩ naguo rĩ Gacheri nĩ tũgũcaba of course tariu mundu wetanio na Gachagua we na ukoragwo na Gachagua ugekererwo ki ugekererwo arama Gacheri nĩ mũkururĩre ruta Gacheri mũkururĩre no mwaka akwa gukurĩrwo nĩ ũngĩ ũkurĩrwo itajira hĩndĩ ĩno andũ marauga atĩ mũheshimiwa tondũ kwĩna andũ na kĩo kĩu nĩ wagwetete Inoro na ndiroka ndĩra discuss na Njenga tũcokie na thutha rĩrĩ Moire ahotire gwathana atĩa mĩaka 24 atarĩ na Gĩkũyũ na Njaruo itondu wakĩrĩ wa wathani ũcio ndarĩ cia na warĩ cia kwanja kwa tukagate kwanja inyue marĩ andũ oru mũno marĩ andũ oru nginya ũkĩra atĩ nĩ mwatũma nginya minister afutwo wĩra nĩguo twĩra kwa machiamania kanu marĩ andũ oru mũno yani powerful tu haha andũ maragereka kwĩragwo atĩ mũtĩ ũtegũtũmwo ndogerekagwo ithano haha andũ marera president atirĩrĩ one term you don't know kwĩgereka atĩ one term we mwene rĩ to nĩ mũteti mũgĩ rĩ ngũcia is the senior most politician Kenya thaa ici ndigũcia kwĩna mũndũ wĩna gĩkĩro gĩake Kenya harĩa rĩ
mareciria makamukora toro utanacokia ri to ni ndenda ukwekanya ucokie kiuria kiu wega to ndaiguite handu uga ati muhota te uthimukira mundu wina ruhiu na pesa na ivaro te we nyame uretinirio kiria kahora urikie guthagumia wina okanua uthiete na no ina ruhiu na nyama ya ndenda gutinia ndenda tugie na kimenyithia kia wonjoria tucokererie ngakena muno mwageithio ni mundu gwitwo Shagaki 1 etagwo Dagitari Charles Ng'ang'a riwe kuria Electoral kuria JKUAT muthuri utweroragira muno asanti sana ni ngatho nyinge he mundu haha wangenie muno uretwo Milka Nyagothie Maina arauga gaceri akamaga muruthi aikarire njege ngatho nyinge muno ndoga nderistine tuikirie tucoke kainda gatari kunene Share your unique referral link. Get Mogi yako ku sign up na place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni wiharirie kugea na skills cia gukuhotithia kugea na mieke ya mawira. Membley Technical College turaheana diploma, certificate na artisan, kothi cia hospitality, caregiving, cosmetology, media studies, ICT na languages ta French, German na Chinese. Ni turakuhariria wega kwigera na mieke guku Kenya na nja wa Kenya. Igeranio citu ni hitukitio ni NEC, NITA, ICM, IQ na CTN Guild. Ni tuguteithagiriria gwetha attachment na tugakuhe mentorship programs na twina accommodation ya airitu iria urarihira ciringi 7,000 tu. January intake no irathie na mbere. Tucerere mu Riverine Estate of Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Hora 0722 591 591. Membley Technical College, the pathway to success. I am Rehab Wangeshi Kigunda. I have invested in Malindi Green City. I went for a tour to Green City, and actually it is such an amazing place to invest in. So actually anyone who wants to invest, you should not be scared, or you should not feel as if the hub is not a legit thing. The hub is truly legit. After some time, you get your title deed, which actually it is the way to go, and I'm happy because when you go to different investment companies, they take long to give you a title, but here things are very straight. So actually I'm happy and I'm very grateful to the Habu. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings
200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rå må the hwakä tå ingä rä te thä iniä wa SMS njamba ya wä ra he kä å ria wakorwo woria mwecimwa kä giä å yå andå maraigä ra president tå gå kå ragia tondå ndå rä u mä aka yaku nä å rathiä nä njå kä riganagä rwo ä ke ngå ririkania ngå rakuga atä rä macimwa å horo wa rä rä wa ta rä rä a andå makararia muthamaki tondu guo niguo kora pasivu ati guku ni uguo ndaigwe okero ona guku tiga kona nginya agents a kiama kia UDA guku ni ithui riria muthamaki mwang'ethanira nake na kigota kiu kia one term reaction nayo ya the sitting president in any country ikoragwo ria yana you see uraiga kuga ni atiri na kiuria kiuri ne moria mwena jengari na no watu wagwetete ndi no rona kuria ri it is so important riu ri gaceria gikorwo endo gite kia women rep nikio arenda athie andu maikarite thi mundu arugama na gaceria hau akataki gaceria kiuga gite kia women rep giki gaceri no makainuke ugo cia gaceri ne okora kenete ugo cia gaceri de kupanga maundu riu ekwambia kumonta mundu uri athie toro eterere kwambia kumonta mundu uyu mutumia uga no kwenda utwika wimenere pure uyu uri gaceri ne ekera erio mauma ku muthi atachire ate augire ate are you getting it gaceri no makagerie riu uri wegoro gikwa gaceri ne ekora ate ne muhonoku ndagika maundu mangero no andu a siasa yangi ara matairo hocio wa ngai thini ni wao uthi kuga ati uyu ni one term na niwe wina ruhiu reka ngwire twagire gutigana na hocio one term twipange ithie twipange tutikarumire le boru no twipange no ri turamenya ni 1k no twipange properly tandu riri gaceri weri umenye thirikari igikuorota no wikere shift ya thigari cia guguthenia ucine thigari igire bakauma thaa thita bagacenjia magekera angi hwaini magekera angi wewe na andu ngekera shift wewe na andu ngekera shift weri ate ugutura ndikara jenga ni guoro ucio no aya mena system no ikero shift cia thigari na mare urenda kuga tukiwa tugakora kirio muha tugakora haha wathi wikira mukaine shift yengacio ni manoga magahanda over ari angi na maraikaro ari andi maraikaro mucara ona bejeje kutia igoti mundu ucio wa muthemba ucio agire kubangirwo in a different way tandoge kira shift icio tari weka ngwire mundu wothe wite-ini na gacagua kana kamenyekana na gacagua siasa citu Kenya ni ndati itire democracy na niwe no agire ukorwo kiaria no eka maundu mara mangi wagirire na ndukahutio ni mundu no Kenya gwitu ni different igukorwo gaceri twaigua tena ga contract kana iyo mfinye iyo gaceri nake mundu wake ni akoragwo na mundu muna uyo finya hiyo icio ni ciasa cia Kenya na ni cio urubagirwo na meri na niko ndauga atiriri right now we must accept ni ciasa cia na cio twitikire ati ni tukuhatiririo na tukuhurwo biashara na kire that is the fact ukiuga ni tukuhatiririo rauga horo wao ndauga riri thirikari gitumine riri ni njui hari ororete na hau noho nani ndorete ni njui tuge atiriri gaceri maundu matwagirwo ko tukiarie tandu ndauga tandu we mwaria muno ri ni mau twathomerwo no ihura na no eka muno ihura ni kwaria maundu macio riu ucio niguo ngiothi andu mamenye ati guku kwa heo giki ithuiri na twikirie thirikari ri na ni democracy ri twiha taugu to na Ikuru district county ya Ikuru
andå aya angä arä a me mwena wa president na arä a makonainie bara ciarami icoretwo å rä a å tarä wona niä bahati kabara karia twaheirwo tå propose nä ngari igå rå twä president Kenyatta Uhuru na Ruto gakä two kilomita ĩmwe only 1 kilometer arä angä mathondekeirwo na ndahete kilomita 29 rä u karahutithio nake å rä a wä kuo karenti rä harä a ndatigä ire rä yarå gamä rio hau tå ngä tuoneka tå rä a ndahetwo rä athiä agathondeka kabara kangä ningä hau mbere ya nini kilomita ĩmwe nuthu kilomita. We are not serious. Urenda kuga ati ungiegekana na muthamaki ri wa bururi ri in a country. Yes. Uthiaga atia. You must be very careful now uthondeke strategy ciaku. Tandu andu othe matingĩiguithania makorwo magathĩ thabarĩ imwe gũtirĩ nĩ democracy. No rĩu kĩrĩa kĩangĩrĩria nĩ wambĩrĩrie nawe wambĩrĩrie kwĩbanga. Ũguo mĩario ti mĩiganu. Mĩario ti mĩiganu. Ona ibuku riugĩte atĩrĩa Ngai reka ũhonokio waku ũtware na ciĩko ciaku. Rĩu rĩ what we need. Let's not make that a lot of noise for nothing. Ni twĩbange. Na ikuru murona atia neta tũngĩongerera bali neta tũngĩaria kũu tunegene kũu para ici rĩ nĩtũkũheo data ici barati thondeke gũkũ kũraheirwo para ici ĩyo nĩyo issues ĩgĩkorwo ĩ njega no siasa nĩ very interesting no na mwanake ũmwe ũgĩthiĩ ũrathiĩ akũmũhe ũhoro wa kilomita para na project no mũrĩkanĩtwo atĩa Kibaso that is intelligent. There's nothing also up no mkahura he moro boga kena arekeretwo hau autaka ko details nginya cia contract nginya cia ke where was he getting this it is financed by the government athia kihurago guo nigetha na kioyo ri oka ka implementaga urugwa ni gicero of course he's planted there to say that autaka ko details cio jenga nginya cia project cio the na ki na guthie ki ko ta ngiuria nene yahurago hindi yo ũngĩgwata ũgwa thirikari tigora umwe thutha gaceri nani no ri ũngĩtwo twĩkĩte ri yũkĩhũra thirikari no ramũra na fact nginya andũ magakena mũno makamũhe mbeca mũno no rĩu rĩ atũmĩtwo no thirikari nĩgetha onanie mũicio ciothe rĩ tinje na nĩ mwakena mũno akiuga ũguo thirikari na rĩu yũke akĩhutagia ciothe gũthondeka na gwĩka atĩ na nĩ mwerĩtwo akiuga tondũ mwagĩcambagio rĩ gĩtũcithondekete ciothe there's a lot of structures kugu ukirwa na thirikari to ndaigua ukiuga atiriri they have resources kugu ukirwa na mundu na resources ri igutiko kiritu ugutuma andu momire no tikurwa twarwa na thirikari but what you need to do ni ku highlight maundu maria wrong you have to utogwa ceri uga atiri ithuo thugũ tumutarutĩte igoti kwaga ceri bahati na kuria gutumutarutĩte igoti ti bara ni strategy ya siasa you must be very careful uria tugwika gaceri hari undu wauga na nego go support muno let me tell you wa munyoro enda go succeed na to succeed all the time we are suffering no do wa ukorwo twendukuma thutha we are all suffering watiga ukorwo turimite mbere hanini ri tugire na thina utari wonekana ona igwe tingirionekana muci no riu ari mucara no mwaka maheo to ni athure no mundu mufuate na ndathurirwo reka ngwire turaria na ciara tigiciko no riu hena kiuria kiroka riri na ngwicira turaiti kiuria kiu nawe njenga tukuga ati ona nywe gaceri ri ni mukuruta wira uria mwathurirwo to ni rakora mundu ringi mumbunge no njenga araitwo ni nyameria igitaruru wenda gite kia governor wakwa kwi mundu senator ena giti tutugwa andu aria maretha njenga no riu arona nga senate gutire mirigo aretha giaki kia governor kuri urarikia governor tamuigire ukamuigwe ningi arenda kuorwa thani enda senator ningi yes wakora nake kwina MCA athuritwo MCA no arathi gite kia MP ucio ti ukoroku uririkia ri gaceri kurima kiri ohetwo niguo tuge atiriri mekeno etano gaceri twa muthureire ri ni muiganu ni muhinyu gwika undu no no akora rikio rakora ati amwe mari mwana wa president agi mari kwa munyoro agi mari kuria kungi agi ndigwa mari thanga matiangi agi mari kwa Kalonzo agi mari kuria kungi ona kwira mundu uredu ati he mundu ugukwira njira ta hiti wa moteri itondu hi no agithiuruka guku guothe o Kenya no hari ari hena mundu ria wina resources as the president of the Kenya ka support gaceri ka undu uga na ka uga ceri uregere hau piu if you want to succeed
leka o ciama ta kwaja kirima na gikuwa ituri tu democracy nene muno mundu interest yake na kiama gike na kiama gike na kiama gike ugo gaceria uga if you want to succeed don't fight with any party leka andu acio the moke coalition ine all of them tandu riu ri ugaceria uga riu ri ciothe ciokari ciiko assessment ugo gaceria na uga niko kwina na ria ni gwekaga niko kwina andu magikorwo makenda kiama kia ngujiri oka tweke zoning weri na etu akoyoka nawe ukure pass diganona okay yo twekira target yaku na tukigashinda ithuĩ twĩgĩkũyũ tukorwo tukimenya tutikagayana ati wa munyo no kugairwo wiki to nwe urahuranira gikuyu tandu igai riake wiki ri tigatuigana ni uthi haja tugete gaceri tukagayana na kire mundu arehe metha iguru togo guo ri tugakorwo twina more MPs in the coalition more MPs no twaignona ona andu acio briefcase ri kuri andu briefcase mendaga tukurehia ngiri 10 cia nomination ngiri 10 makahinga briefcase nginya miaka ngitano geka atia ona oreka moke why tano mati goja megutwa magitu disappoint negene reka moke othe jenga tuthie hamwe don't ignore all the moke hamwe ri tugete tukagana ka ko meithai o toria twahitaga thwarigana na kimundu gikita one ndaigua ake murimo uria na ni ndi murimo uyu uki gakauga atiriri tui tukahite gaceri ndu riu okuri mwitu endu ira twatwana kimundu giki kiu kaje na ngui kari muno na egu yake mwe na egu yake mwe niyo muno guturini niyo yokagiria thwariga iri ngi ni gukaira iri ngi ni ri nyitire no cia kinya hari ari akahingicwo igatuikeria yukiririe ri niwe kuria maraka na mahungu na niguo thirikari no itu yana kuria toru ithuĩ thi twokiririe ciaca ici na tukihe president kura cia kuigana biu no riu ri tutigirwo mahungu na maraka kitaka handu thwarika he kaguigetagwo gacuru njenga kana controversy na mundu aihi tondu gacuru ri niko gokiririe na gagikaira no riu thwarika ri tiko kanyitire yanyitirwo ni thigingi riu cira wa ihe wari atiriri ni ngui yao yanyita na kamwene rugiri agukara rugio komera murogeria ni thigingi yakwa yanyita akireka maguru mere niwe mathutha akireka ndu athure itura macho kibara ihe na ngui oya icio ingi ni ciaca ikinyaga ikahana uguo mutigakorwo atiriri ati kwiragwo atia kwiragwo urugari wa riri ekoyo no kwiragwo thoma ekoyo kuri kwiragwo njenga kwiragwo urugari ri no anjira igiri urugari ona thamaki kuri urugari wa nyondo no urugari wa muhuko besha wanyita urugari wa nyondo no rwaki hari maundu maya mothe gaceri ona mugithia kuria murathie ri it's about resources igoteithia andu ni ngano ni riri ni kugia njenga ruhiu rwa kugaya resources kugaya giki ni nie mwene borithi ni nie mwene mbeca cia bururi ni nie mwene ifaru ni mugaka maundu maya different rekunya mbe gucokerie kioria woria na wauga mundu wothe muthure thaici wa mbere aririkane wira uria heiro na contract iria heiro either wa heiro ya MCA either wa heiro ya woman rep kana ya MP wira ucio no nginya uruto mubunge athura gukuruta mawira matatu oversight legislation na representation na mawira macio mothe no nginya marute uria tugaga oversight ni ki nigeta uturaria ta oversight ri ni gundire darita ya gikuyu oversight ni ta kurora na guceka maundu nita gukorwo atiriri angikorwo candira ruta wira nie tagaceri whether ndi thirikari-ini kana ndire thirikari-ini kana ndina relationship no kono njega na president na ndira mu support no nginya njarie ni undu ndiraririria andu aria mathurire akirinyaga nita kurora atiriri uhoro wa githomo giki kia higher education niturarehete uhoro wa a new model ya funding
na tukiona ndiraruta wira ona ndironire KU students ni marathiete kururungana na no ngwire it's a fact ni undu kwina mwanake twa sponsire form 4 na kihituka agithi KMTC and he's an orphan na ndaraheto mbeca ona thiringi imwe ni thirikari cia githomo koguo maundu ta macio tagaceri niere ni undu ni thurito ni andu makirinyaga ri in my oversight role ri vatie gukira ni undu ndi thirikari uvatie kuria atia vatie kuria atiriri wa mbere kuria mbunge tutanathie bureki ya mbunge ni ndoretio horo wa education funding ni ndoretio horo wa abductions ni undu nie ta mbunge vatie gukoro giaririria na ngika oversight kuringana na honge cia thirikari uria iraruta wira uro representation ya atiriri kwina kigina no koro hihi heto ni thirikari ya kurutira andu bakirinya wira na kwina resources iria ciagireiro ivatie kuheo andu makirinyaga kana uthii wa na mbere representation niyo ri ndirathie ngamatetera kigina kiao ri ndirara matatia mbeca ciao ni iramakinyira uhoro ungi wa representation ri uge wao kana wendi wao ri ndirautwara ta mugambo kuria mbunge ni undu ambunge ingi ngwiciria meciria mundu athuro athiaga hihi gukihangira nda yake kana kuga uria we mwenyewe areciria ndirathie ngarandiria na andu makinya ngamera aca haha tweko wi ndina uigiririki wa kumariria na makanjigua kana magathikiriria na mutongoria kana na gukunja uvatie kwariria mbunge oversight vatie gwikira mbunge na no umekire nginyanja in the media stations kana handu ngimemerekia no ririkane atiriri kana handu ngikora andu no koro hihi mucemanio-ini to mbunge peke ni undu wa riri ta thaici kwina thina wa thibitari gwito Kimbembe thibitari ya Kimbembe hospital ona kwina mugomo ndaigua uravangago unfortunately ndirari ku ndirathiete ndiratumito ni bunge kuria UK parliament guthoma maundu megie artificial intelligence ni undu wa gutaithiriria guthondeka mawatho guku Kenya na njuge atiriri thirikari hindiria Kimbembe thibitari ya Kimbembe tari na ndawa hindiria andu mathi matarathondeko hindiria ndagitari matari arihe mishara ni kieha ta mutongoria uthurito Kirinyaga county ni undu kwina andu maheto wira ucio kuruta direct na tonginya ndimeregetha marute na nie njugaga atiriri Waihura ungikorwo ni uremetwo ni wira wa muingi ona ni thaici ndingiremo wira wa Kirinyaga county wa mubunge wa mutumia niguo ndingiutiga he mundu ungieweka atia ekuruta angikorwo ni uremetwo kurutira muingi wira ri ndugitige uhe kana andu aria marenda kurutira muingi wira makiwo ni undu ari tonginya ati gutuike ni murugamiri wa thini wa Kenya kwanza mutire njira well bunge ni kwega ona kwagua nginya mathiko-ini na kuria kungi ona umemerekia kiama gioka wathani-ini ri kwa muhiano ta ndonire ta Labour Party ngoto murongerumirira siasa cia UK kana conservative nuonaga maita maingi prime minister okaga aikara haria Kimani nake mutongoria wa kiama kingi makangethanira akoria ciuriri ciothe ibatie kurio thirikari well ni mwakire muhiino kuriria bunge ruhonge rwa kiama kiria kirathana ri ndungitwara maundu macio kuriria thini wa ruhonge rwa kiama wa mbere ngucokerie ngwire tutiremetwo kuriria mbunge ni undu uririkane hindi ria twacokire tukiambiriria mbunge ya 13th parliament ni twaugire na tugicenjia standing orders ati thaici ma minister ma thirikari ni mariokaga gucokia ciuria directly na nie kwina statement nyingi na ciuria njuritie mbunge no ugakora ati kwina ugondereria kana mundu agakigua hihi ugakora ati arandikira speaker marwa igatumwa ati umuthi anganyuma kunanga ngirora yani ukarigwa ati do we have ni twina wendi ucio wa kurutira muingi wira koguo ciuria icio ni turagia mbunge ni njuritie uhoro wa migunda ya South Ngariama eri andu matari maheo title deed noguo maturaga mathiururukagio ni njuritie uhoro wa thibitari cia Kirinyaga county ni njuritie uhoro wa thukuru citu gukoro rimwe ugakora citire na funding koguo maundu ta macio mubunge no gakora atiriri na andu marorage ambunge ao ria mareka kuria mbunge ni undu Hansard is a public document no ni gukora kwina mbunge matari maria otoria ngujire uga metereire hihi gugacoka kana hihi gukoya gite kingi no mundu ucio ndatetaga thirikari-ini no ndaragio na ndatetagira andu make aria menja ya thirikari na mometeire guthuro mundu ucio thaici ni gukirakirite hihi ni undu ndarakienda kurakaria andu kana kuonekana tari mundu mundu na hindi iria uraika maundu macio magutetera mungi ni njiraga andu ngitetera uhoro wa thukuru higher education ni ndire thukuru wa mbere Mike ndire university thaici ni ndarikirie githomo ndire na mwana thukuru thaici ngiuga ati niwe ndiratetera ndikina mwana university na we ndutete kuna miaka eno wa gathatu thaici
gutiri undu ndira benefit ndatetera mwana thukuru atarona capitation yake hindi iria mbeca cia thukuru kana school capitation cia cererwo ni undu wa thirikari gukorwo ati priority ciao ni njogomanu angikorwo president ni eguthiranire million 150 president tiwe budgetaga president tiwe uheanaga bonuses kwina andu magirirwo gukorwo makiruta wira ucio by the time turakinya hau niki na hindi ria toria ciuria uria meshimo auga tigwo turahura thirikari turera thirikari atiriri haha na haha ni harahitana na andu akwa ni maranjira ni harahitana urikane hindi ya finance bill ithuĩ nĩ twetetwo PG nĩ ũndũ nĩ woria kana nĩ twaragia nĩ twetetwo PG kũrĩa State House na ngwĩciria hihi yakĩrĩ PG yakwa ya mũico gũgĩtwo State House na nĩ njokagia nĩ ndathire na nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ niĩ ndikĩrĩ mũndũ wagĩte handavu ndanyitirwo nĩ mũndũ handu kana ndateithirio nĩ mũndũ ndĩ mũndũ ũcokagia ngatho na nĩ ndende president harĩa twakinya niĩ ngwĩciria nĩ ndona ndikota gutwarana na ideology cia thirikari kana uria thirikari iratwarithia a Kenya na ngiuga mawoni makwa nginya groove-inĩ iria twakirutirwo kwina yo yari ya Kenya kwanza ngwĩcia ngojiri ni amio ni twamunyiro kwa withuothe ni ndaugite a month before finance bill yoke gwikirio kura ngimera nyamu ino ri reku twambe twaririe andu ma Kenya tumataririe tuigue marenda atia getha tukimihitukia ri we are walking the same journey together you cannot administer people forcefully ona presidenti gukinya hihi ni ekwenda gugeikara wathani-ini ni undu gutire mundu togu auga atarevanga ni arevanga onake gucoka second term kwina handu hangikinya haremaga kwina handu hangikinya uruithie nginya bururi ni undu gwiciria ungihinyiriria andu muno they will also push back they should ririkane pay slip ya mundu othe over 47% sirariho taxes egatinio kamucara gaku uririkane wathie kugura indo cia kuthira ni urihaga 16% VAT uririkane kuria muci kwina mundu agweteire no korwo kwina mundu mwana uthomithagia hihi wagitigiro wa area ni aramenya waihura we mucara waku ni munoru muno ndaramenya maundu kuria guku mahinyanite ndenda twikirie gace koguo rekuto cirio ria tukubanga maundu maya no nginya mbunge mateteri andu aria mamathurire asante ni tugicoka ni tukuria atiriri na nwekega ni kurehe uhoro ucio kwi mbunge thiini wa Hansard ni recordings iria ciekagwo mbunge ati Hansard yonanagia tu akioya kirekaniro akiuga ai orocio gakinyira hau ndari iguo ringi akiaria ndari aonekana akiuga kaundu ona na kouja riu tigariri muravutaga yes ukaigua anira yeah I vote yes can I vote no neigana hindi wena gwa muko ena kagana muhuko rure ndacoka turona nwagweta uhoro wa maundu maria matatu mubunge agiro no gweka riria mubunge wakwa atararia bunge ni ati aranjikira nie kana ni thina uriku nie ndi naguo nita constituent wake uria wa muikeirie kura kiu ni kiuria twagiro no kwiyuria riria mubunge wakwa akirite ndari ugo bunge ndari ajariririo ndo bunge ona yes ni akire maendeleo no hatiri undu kaundu na kamwe reuga nie ndeta uria wa muikeirie kura ni wega uriku kana ni uru uriku aranjika ndeta muikia wa kura reke twambe tuikirie soke kaida atari kunene Kuwa Aviator Player of Love on Shopbiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Eni we ugaga ndore gicagi kwanyu so ni kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800,000 guko ni Nyahururu resha gwa fondo na mugunda witu we ndagika 10 kuma main road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 100,000 rimwe. In fact mugunda uyu we na demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie guku
tondu ni uru muno gutwaraga andu thoni kwene ati tondu ndurira kwanyu na ni ndagorire ngeiga mburi na nicio ici ndirarĩithia we twaririe tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Hĩndĩ ciothe ũyũ nĩ ahotaga kũrĩra gĩkuũ. Niĩ ngwĩciria njathĩrĩirwo ndĩmuone muoyo. Nĩkĩ mamu rĩu thĩinĩ rũcinĩ nĩkĩ rĩu mamu rũcinĩ ndĩrĩ ũkahũra ta breakfast kĩroko umako ima kwa jemu. Ũngĩenda kwĩgwatĩra favor yakwa ta skiza tu thĩinĩ wa thimũ yaku ũkũhihinya *811*346#. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rĩrĩa kĩmũrĩ gĩikĩria ithuĩ na ithuĩ tũtigagwo gũkũ tũkĩgangara kidogo na andũ nĩ makena mũno nĩ ũhoro ũcio wa kũ-highlight ũhoro ũcio wa Kĩmbĩmbĩ Hospital. Nĩ ũrona thibitarĩ mũrwaru ũcio nĩ thibitarĩ mũrwaru no nginya ũndũ wĩkĩke thĩinĩ wa Kĩmbĩmbĩ Hospital na gavana tafadhali tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtwĩroragĩra ũndũ ũmwe ũrĩa andũ makoragwo makĩenda nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekuma kũu magecarĩrie kĩrĩa kĩngĩ, you know. Please rorera andũ thibitarĩ ĩyo ya Kĩmbĩmbĩ. He kĩũria haha ndona kĩũria kũgerera kaũndũ kamwe. He thitango ikoretwo kuo na tũkwenda mũno gwĩciria ũhoro wa bũrũri ũyũ. Magavana second timers nĩ mararekereria mũno matũra tondũ matiretha kura ingĩ. Ũgĩkora gavana athiĩ tamu igĩrĩ na ndiahana ũhoro wa kwanyu tondũ ndikĩrĩ wa kwanyu ndiahana kũrĩa ndwa gũkũ kũrĩa tũkire na gũkũ. Nĩ ũkoraga gavana either kana ararĩ kuo aracoka akware ndũ ndangĩrũgama rĩngĩ kana njenga athiĩ mũcuto tamu igĩrĩ. Nĩ ũkoraga maita maingĩ tamu ĩno ya kerĩ nĩ maratanga andũ mũno. Ũgakora maita maingĩ matira respond issues tondũ ndaretha gĩtĩ kĩngĩ. So na tondũ nĩgũkĩrĩhwo tamu ĩthire rĩ ndũkĩrutire tu andũ wĩra. Na ũgakorwo you are a pensioner they will be pension. Rĩu rĩ niĩ nĩ njiguĩte thitango atĩ no ũhũrĩre mũndũ njenga no tondũ second time ndangĩkuoya thi. Ndauga niĩ ithuĩ tũrakĩbatara kĩ no ndauga andũ arĩa maramatongoria kũrĩa matũũra-inĩ na mathĩna marĩa mehorĩ tondũ ndigwĩciria ta icio ya Kĩmbĩmbĩ atĩ gavana ndoĩ. By the time andũ marenda kũrũrũngana rĩ by the time ũrathiĩ handũ gũtwarĩra atumia ceki makwĩraga ceri tũtirĩ na ndawa no menya na niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa atumia I have no capacity ona ndĩngĩenda nĩ ũndũ wĩra ũcio Kĩmbĩmbĩ ĩkũ ĩmwe. Nĩ ngwendaga mũno tũmenye atĩrĩrĩ nĩguo eroreri aitũ maikare kĩmũrĩ nĩ kũigĩra maũndũ metha-inĩ. Eroreri aitũ maikare moya atĩrĩrĩ rĩrĩa mũhecimio wanyu mũmuonaga tu kũu akĩhĩtũka hatirĩ ũndũ augaga thĩinĩ wa mbunge harĩ niĩ ta mũikia wa kura wega kana ũru wake gũkira kũu mbunge nĩ ũrĩkũ? Reka ngũrie atĩrĩrĩ njeka kĩũria kĩu no mũthĩ mwĩna ciũria njega
Mũngĩthiĩ ũguo rĩ nĩ mũgũteithia Wanjikũ. Kĩkĩratũma ũraria ũndorete. Kũgwete Gaceri. Gwĩkũrorera kĩ we. Ona nĩguo ngwendaga kũmũria. Ngwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ nĩ mũnene mũno makĩria tũngĩaga gwĩciria. Ona haro ĩno ĩkuo nĩ tume haro ĩno ya 2027 na ya 2032 tuthiĩ igũrũ kũrora future town. If you do a mistake ya tũngĩka harĩ ĩgo to affect 27 na to affect 2032 na ĩcoke thiĩte kĩ thiĩte tabĩte rĩu rĩ njenga no ũrĩkĩũria kega mũno ngũrĩa atĩrĩrĩ he mũhunjia ũmwe onire kanitha yake nĩ haraganire andũ marĩ kuo athuri a kanitha ta Waihũra na arĩa angĩ ũguo andũ mena kĩrĩ na hinya kanitha-inĩ ikĩgĩa na mbara nĩwona thikũ ici nĩ marũaga makarũa piũ nginya kanitha kahingwo nĩ borithi akĩona kanitha nĩ haraganire piũ agĩthiĩ akĩrehe ithandũkũ rĩrĩa mathiko akĩiga harĩa mbere andũ mũthenya ũcio makĩamba kũrigwo nĩkĩ ithuĩ tũtinaigua mũndũ ũkuĩte gwitũ na tũtinaigua mũndũ ũkuĩte mwena ũyũ mũndũ ũkuĩte ndwĩ nĩ ekwa excite andũ mamenye no nĩ mathiko mao maya rĩu rĩ agĩcokire akĩhunjia ndeto cia gũtema maũndũ macio acokera andũ mabange raini moka makĩonaga kĩ moka makĩonaga mwĩrĩ rĩu andũ everybody was very excited tondũ niĩ ndiũĩ Gaceri nĩ ũkuĩte kwee nayo kanjia ona niĩ ndiũĩ no mũndũ ũkuĩte nĩ ũrĩkũ rĩu rĩ kumbe nĩ gĩcicio ekĩrĩte hau ithandũkũ-inĩ mũndũ oka kũrora rĩ arora rĩ akeyona agakira ki akahũtũka ũrĩa ũngĩ agoka akarora mũndũ ũkuĩte no akeyona akahũtũka othe macokire magĩthiĩ magĩikara thĩ we wona ũ we wona ũ niĩ ndirona mũndũ no ndeyona gĩcicio-inĩ makĩrĩkia mũtungatĩri akiuga atĩrĩrĩ ngũhũpu nĩ mwona mũndũ atũrathika ũmũthĩ tũgĩe mũndũ we wona ũ niĩ ndirona mũndũ no ndeyona gĩcicio-inĩ akĩmeria ithuothe nginya onani na ndona ũthiũ wakwa ithuothe nĩ tũthũkĩtie kanitha ũrĩkũ tũthũkĩtie kanitha ũyũ angĩkorwo nĩ weyona hau rĩ nĩ ũthũkĩtie. Let me tell you andũ aya maranegena andũ arĩa mathurire rĩ tũmerage atĩrĩrĩ thiĩ woe gĩcicio wĩrore ũkona mũjumbe waku no keyona gĩcicio kĩu mũjumbe waku nĩwe yes ũkeyona we nĩwe mũjumbe waku tondũ we nĩ waikirie kũrĩa rĩkũ is a representation yaku koguo tũkenegana nĩ mathũkire rĩ wĩrĩ ko tũĩ mũndũ ũyũ akoretwo hana atĩa hau Gaceri kũrĩ mwana ũthuranaga gũtirĩ mwana waragara-inĩ gũtirĩ mwana ũthuranaga niĩ nyonete gwakwa Gaceri andũ Nairobi andũ anene mena ngari nene mũno ngacemania nao polling station makoria mũtumia mũkũrũ biũ na mĩaka akuĩte 90 kamũria atĩrĩrĩ gũkũ rĩ kũrathiĩ atĩa nũ ũraigua gĩikĩrio mũtumia atamũra gũkũ rĩ tũrona no Gaceri twaikĩria andũ kũu nĩkuo marĩ akara mũtumia mũkũrũ atĩ na ndĩ hakuhĩ nĩ ndaigua na mũtumia akauga atĩ niĩ ndikũmwendaga no kwa nĩkuo mũraikia rĩo na nĩkuo gwĩka atĩa gũikia mũndũ ũcio nĩ ũrĩa arĩa meigũ ekĩrire ngari maguta kuma Nairobi athiĩ gũikia kura no ndaramenya nĩ wathiĩ gũikĩria kĩ kura nĩ wathio Njenga arauga haha na mũnyito wa Njenga arauga acio nĩo magakorwo mera-inĩ magĩikia kura this time tondũ mahũrĩtwo biacara makahũrwo igoti magatiga ngari mokage magũrũ andũ maumagĩra thaa 6 makahũra kura aya reka ngwĩre kura cikagio Gaceri na gĩtũmi emotion ya gĩtũmi kĩratũma wĩkie rĩ let me tell you gĩkũ gĩikĩtie kĩndũ ta 47% this time nĩ megũkinya nginya 80 tondũ maraikia mena gĩtũmi gĩa kwĩdife tondũ nĩ mamenya gũikara njaje nĩ pro no rĩu Gaceri ngũreke mbica rĩ gũtigũkorwo kwĩna protest let me assure you ya gũikia kura andũ makaumĩra nginya nayo make gũtikagĩa na voter apathy gũtirĩ Gaceri ndĩna experience ĩyo andũ maumagĩra mena gĩtũmi makambĩrĩria kũina makaumĩra thaa 9 mageke atĩa ndikũrĩkia makaumĩra gũthurũkwo ka gũthurũkwo nĩ wanyita maneka ũguo so Njenga no aria ciũria ũcio wĩkũ na Gaceri no ũcio wĩkuo rĩ
wa muthurire agwikire atia andu anya Kinyua mugunda eka ngiri 8 mekwa matha ngiri ni araria athurwo ma protect gutire aria kuria Njoro mugunda wali horo wa matha wa ngari matha wa ngari ri ararega kwaria niki it's an issue is to talk na gwenda mwite hana ni ujite haha ndiyuka tucira mwega imutiara cira mwega mujite nani mujite haha ndimura mugunda ucio tutwarithitie miaka 100 nginya makaya na taito gavana ni kwarimaga eka 200 mutumia kwita mama Zahadi murata wa ule muno niwe okoborithia eka 100 mugunda wa ndoya inuwe meka 100 mwaka ko ni ciringi 10,000 eka cio ni beya cigana matikareka andu thigino yao na tisikim aya ni atumia magurire mugunda na ange me mau mari magira maifadha gitago kigwatio eno mathia magathi manyitanite menyitana ari magathi makaremera mundu eka imwe eka igiri me hamwe maga save becha itamenya go save becha cia mabuti riu ona meita gacembe to makarima mauga ate gacembe ga kwa makigura migunda matikota ku access migunda yao today na mena ikurire go nundu ariri no ramatunya migunda ndikwara kuwa no morie no ramatunya migunda nawe ungiuria atiriri ndi urare kasiri uragire kumateithia niki mateithite nginya tacio runga cenjania taitu itondo wa mwega ta wa muru yes we ona kwatwika kas ici ni intelligence itu na njeka ona korwa ndari ange matiahirwo wabici makimani no wari na wabici ya kasi ya migunda itali watho no utile mucara niwe kale agite na thende hemwe neguo no riu andu makoria atiriri Kimani mwega ri warigire kumateithia niki ndio giteithia nya Kinyua ya Surai akigana taito giteithia cio nginya maracenjerio taito thutha wa miaka 40 mena taito yao I did my work aya akuria kwa bio akoina ngeri ndeithitie nginya ngatiga maundu mothe ni moka riu ni gucetoru kuigira mugunda andu aitu aria meku atongoria makavinga ndirori atiriri ore agacenjia ri atiriri na jenga no ori uguo uyu wikuo ri niki areka mathina macio uyu renda gitiri na raje maundu maya ari ni arenda giti akahoya giake gitikire giake na muka no tikia mui tandu kagwire mutongori ayakaga hingo ya crisis kuheana direction neither ni right ka right no akaigua ni arari uri areci tandu arari uri agaceria uga thauti yake ya ground ya andu jenga riu amwe ni makirire gutionekaga wa marora ona tari ona ngode ta kukwanyu kuri ona problem tutito igwa makiaria kaceji niwe toko mathura gono ndo aciao iriko tauga twataca riu nao twakiuga atiriri mare haria maranjira atiriri jenga ithuĩ nĩ mwere tũrahariria mwere nĩ mwere ithuĩ nĩ mwere tũrahariria tũgatwarĩra nyoni tukahe nyoni yes ati tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ngĩthiĩ ona tondũ no marakara ma andũ mararakarithia no kuona matigako tondũ gakora rĩngĩ makiuga atĩrĩ niĩ nyendaga ũndũ mũrĩkanĩre agakunyĩrwo nĩ ngwenda gũkunyĩrwo ũreciria mũndũ ũcio nĩ agakorwo agĩthiĩ gũthurana atĩ tondũ nĩ mũrakaru kanĩ kĩrĩa agakorwo mũkunyĩre angĩkoigua kiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ nyendaga ũndũ mũrĩkanĩre wanarogama wanaigua ũguo niĩ nyendaga ũndũ kĩ mũrĩkanĩre kanyamũ karĩa ndarĩa nĩko gegũtũma thiĩ angĩkorwo maũndũ macio magekĩka ũguo rĩ wagĩthurwo jenga kana waihũra nĩ ũndũ wa kanyama gaku angĩkorwo ũguo urauga nĩguo rĩ nĩ wagũthurire andũ aya makĩrĩ na problem with voters because you need to decide like kura ya reka ngwire Wanjikwa ikagia kura ikoragwo ikestimate kegaceri 3 minutes or 5 minutes mundu gwikia kura ndagika ithano mundu gwikia kura riu marariro the kuria mari no ni agakorwo ena muthenya wa ndagika cigana gutua muturire yagikorwo nake ndagika ithano imucenjerie miaka 5 icemucenjerie miaka 5 wika mahitia uthinika miaka igana na hau wi wiki ndagika cigana we ure gacerire gwikiria ukaceri ni ndimuwi aragia atia atutetagira atia ni yakwa guthi gwikiria ki no umenye atumia ni oge muno mutumia mwe gwika uguo muthuri wari yake destiny muno wa gwitu kema age destiny taro supporta mwana uyu ungi kira mutumia yakwa eta ndigwo okino ngujiri okina ngujiri uria mwikire ri tugathi gwikia kura na hamwe tumarete thutha no korwo mbere yakwa uge ndui kwandika nigetha ngwandikire tumia ikimura no uguo ni ndikurega
koigwa mutumia angiciara ri no menya ithe no wa mwana uriko wa mwana ucio magigithie tumia akimenya we ndungihota kiitha kibande handu akinya hari ari polling station ni aikiro kagojiri atia ukiuga ni ndio guthoma na hii ni bwana yangu okay basi leta kipande uria me ikithagi ungona tumia magita kipeti indo ciothe kipeti ciothe thiri indo ciothe ri he kindu aretha ri hauta kuhe mubango kari muno ucio ndonire ageita ciothe thi kirora mama unapoteza si time wacha niangalie akeherio akaigwa mwena-ini akirora kiraitho ore kibande gitikiriganire ni kunguma kora ugumite ndagitigo mucii mutumia muthuri akimuratiriri githiugire kibande no ngore haria mukawa-ini unjoe tukatuke atia tuikie kura agetigana muthuri agethi aria akiganaga thi kunywa cai mutumia kibande aria ona muthuri ne hura kona agiuka akira andu nginya ini atiriri githi muti amenya nyuma mbere ni kibande gikwagite riu ri ndina kio kibande reka andu matu ucio reka aikie kura athi haria akiuga ngwenda kimani wa ngojiri akihura kura akiuma ri agithi wetha muthuri no ona kibande tuthie nyuma nakio ndiu agikwithite mondo-ini nguhopu ndu naikeria ngojiri kimura no ngikararie no aikiria u atumia nio mena ruo rwa rugi muno rwa muturire na I'm telling you ni megucenjia bururi uyu taro na akora mutumia aje ngona mutumia mukuru today ni undu wa githomo gikimureka haha ndikaidi mwire anyitagira githomo-ini giki kia inoro na kia redio iri ingi ati wo githi kumuhe uhoro ni arakuhe nginya uru wa mwecimu ucio nginya mwecimu ungenda guthura niwe so atumia itu ni itu na thina munene muno ituikie kwa tu nona DRC uri hana ni ame barabara DRC atumia na ciana nyinyi maihurite barabara uguo tutikama tonyie thina-ini nundu wa ndaki tukirikia ceri-ini kurikia turarikia kwa muhano iria ni jikagiria kura haria Kivesiko primary kou ni kuo thomeire witu ni Kabete Kiambu County riria ndathi ndaikiria mubunge wa gwakwa kura ndacoka ndamwaga kumuona akinjaririria nie iramaanisha atia kuri nie ndokirire guthi guikia kura mwaka nyoke point imwe ona imo gitutirikana na gaceri waihura we no ikirie kura no ikirie kura ona imo getambura haha no ikirie ku tiga gutura ati ikirie ni aruga ni ikirie mubunge wake kura uria wiko thaici ona kwa ikirie ni ugetagira oguo ni undu wa wira witu ri ni undu wa wira witu ri tingiaria maundu macio tukoragwo tu advise etwo wikirie kura hakuhe tondu ni actually twaikirie kura rucini na tugiuka wira kuithio twaikirie haha St George's no giki giguka PO box Kabete ni kuo ngaikiria kura yakwa no tanjira ntiriri riria ndaikia kura ndacoka ndaga kuona mubunge ucio wakwa akinjaririria iramaanisha atia kuri nie muikia wa kura wa mbere kwina undu mheshimiwa wangu njiria uga na ni wega ona inyui haha mutaragiria andu aitu na mukamathomithia ni undu maundu ta maya we have to be very intentional about it okoro ni turenda gucenjia gitaru kia Mount Kenya region no ria tuikagia kura every 5 years njuge atiriri angikoro nie eni utagaceri ningukahe mundu 300 the only reason mundu ucio ekunjikiria kura ni undu wa 300 ri mundu ucio ni endia right yake ya guthura mutongoria ekumwira uria gwika ni ta wa reverse roles waheo 300 waria mbeca icio wacoka wathie waikiria mundu kura mundu ucio ndukumona miaka 5 na siasa citu ni scoreto very transactional na ni undu wa nginya andu kwaga trust na atongoria aria marathura koguo ni thina mwena-ini wa mundu uria uraikia kura na ni thina kuri nginya atongoria aria tukoretwo namo ngauga atiriri andu aitu waihura ona hindi iria urauga maikirie kura ni undu wa kuria kanyamuri rekungwire hindi ya githurano gia 2022 mareire na magikia kura kuria mendaga andu agitaru ma Mount Kenya region ni uhinga no mbeca icio ririkane no mama marihaga igoti ni undu mbeca icio gutikoragwo mundu takana kuhenie kwina mbeca ciake athiaga kiumbe agoka kuhe andu ni undu nie ngihoya andu makirinyaga giti ndamerire nie mumenye ni hindi ndirarikirie
guthomera wakiri nie gutire mbeca ndinacio ndingimuhe no mwathura kuria nguthie ku represent interest cianyu na agenda cianyu nikio rona migunda andu maratunyo gutiri andu mararia ni undu mumbunge athie areciria atiriri githe kamugunda gaka nie ndiheto eka 200 kana eka 100 ngukiaria eka icio 100 ndunyo andu akwa mataithike mundu agathia akarora interest ciake akariganiro ni Wanjiku uria muthurire koguo tugika na mugika voter education taragiria yandu mbeca tugaga atiriri ni undu no marihaga igoti gutire mundu aumaga na mbeca ciake kundu akarehe mbeca ni marie no mutongoria magethura makarora atiriri gaceri hindi ya finance bill twa mwiro ekiriona gaceri hindi ya impeachment twa mwiro na ekiriona gaceri hindi ya githomo kirathuka gitu ni ariririe ciana gaceri hindi ya thibitari tuciraga ndawa ni aragia ni undu kwina andu makirite maramatha mbeca magoka toria wauga kuhenereria Wanjiku nacio mbeca icio Wanjiku ni undu ni ciake na Wanjiku ni arihaga igoti na gutire wira andu acio mararuta thaici no ritare no gatwara kanyamu ni ari kwa merite hito wa kanyamu ono ngienda kugurira andu aku caire ono ngienda kugurira andu aku caiti mahitia ni undu no toria no korwo ndingigithie handu njuge atiriri kanyamu gaka ekatia nyo cai kindu kiria ndirauga ni mahitia ri ni gukorwo ati the only reason no gwikiria gaceri kura ni undu ni akuhe 200 ona ni ndingienda waihura gukorwo ati mundu aranjikiria kura ni undu wa 200 le kwanjikiria ni undu ni athurithie gaceri ni onete utongoria wakwa getha tukorwo na atongoria kuria bunge marateterana asante twacokia katho muno na mheshimiwa Maina wakabandaje ngajira atiriri ni anyita ngeithi citu kucia kwina muthenya tukukimwita nginya na ni athuri twacokia katho ni ngugucara na Nyandarua muthenya magithie na kaceri twacokia katho tuma na mheshimiwa Jerry Maina haya ndo majuria kana wina mundu na kana ni kwega no ucokie tha ici kana ugacokia muthenya ucio mundu application no siroka koguo ni aikie turore application no mure application kuhitukira either ni kana jenga kana nyaturia commission tuvet andu mutiko katu mugo tugira mwana haha santi mheshimiwa kawali wako jinu tuma nawe twacokia muno ngatho hwaine tukorwo na njuguna wa irimu kuma tha inya nginya tha thita cia utuku na Muyahudi jenga nekena muno Muyahudi uria murata witu kiugo kia mwathani Joshua 1:3 ni undu ucio ri gia na hinya na umiririe na ukorwo we ugukorwo uri mutongoria wa andu aya magitonya bururi-ini uyu uria nderire maithe mao mawigwatire tweke wao amen ucio twena tugathie na mbere na murimu ya ciana ngai na ki na twena marigitani twakwo tukirwa maundu macio ni mundu anjirire ngai jenga ni haga thina wa ngoro tugacerireria rucio santi sana mwagithio ni ngaru ya junior auga nderetire twina haha nginya ni andika rwimbo ne arugama turukia okay well done ngaru ya well done kegoshi oimiri akoria kwanyu na Ivasa na kende mugeithia muno santi sana muthuri na nyunyu othe mwakoro mugitwandikira ni ngatho nyingi muno no iri mwandu mona tari ithako twamera SMS iria ciothe twina cio to eno hakuhi na niiri cine SMS 237 tutingia ta gucithoma cio tugacokia ngatho by the way jenga mutu wothe waga message agatwandikira watwira uri urona cokagia ngatho makiria mandu 700 nao matwandikire kuria YouTube live ciothe tutigota gucithoma no ni tucokagia ngatho na tucokagia ngatho ati ni muoya kanya kanyu rucini gukorwo muikaranitie na ithui tukamwendithĩria muthenya mwega mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart.